Makiaria hindi ya mambura ma gukungwira muthenya wa mashujaa itũra-inĩ ria Kĩamwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro, njamba icio cia wĩyathi nĩ maugĩte atĩ tabarĩra cia mũtongoria wa bũrũri nĩ ciratwarana na mendekithia mao. Nĩathiĩte agĩthondekaga maũndũ na tũkamona na maitho. Nĩatũhete mwaki tũkawona na maitho. Nĩatũhete barabara njega tũkona nĩ mwega. Oho nĩ makeneire thirikari ya Jubilee kuona atĩ nĩ gũkoretwo na ũthii wa na mbere, no magacakaya ũrĩa makoretwo matiganĩirio ona thengia wao kũingata mũthũngũ no matirĩ na mĩgũnda. No twende thirikari ĩtũririkane tondũ twarwagĩra wĩyathi na ithaka na wĩyathi nĩ twaheirwo no ithaka tũtirĩ tuona. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria nĩ atũgĩrĩtie kwamũrwo kwa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ithenya-inĩ rĩa mũrũgamĩri wa ũthii wa na mbere nĩ kĩama kĩa ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika, na oho akauga atĩ no megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra njamba cia wĩyathi. Nĩ tondũ wa mbara ĩyo ya Kenyatta na inyuĩ andũ a mau nĩyo ĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha ũmũthĩ. Amu nĩ atĩ tũtangĩthire mũtitũ-inĩ mũrũĩre wĩyathi ithe tũtingĩrĩ haha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.